Kocha wa timu ya Bũrũri ya arume ya muthako wa Gonya niwe Kelvin Wambua nĩarĩkĩtie kũgweta athaki 14 arĩa makanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia HSBC series thutha-inĩ mweri ũyũ gĩtaro-inĩ kĩa Amerika ya mũhuro. Athaki aya makoretwo makĩharĩria mbere ya kĩhĩtahĩtano kĩa mũkondo wa kerĩ na wa gatatũ gĩkĩro-inĩ kĩa division ya kerĩ ĩrĩa gakorwo Montevideo bũrũri-inĩ wa Uruguay na Sao Paulo bũrũri-inĩ wa Brazil. Gabi Anyiba na David Nyagige nĩmarĩkĩtie gũcokereria timu-inĩ thutha wa kwaga kũnyita itemi mũkondo-inĩ ũrĩa ũrarĩ gũkũ Nairobi mweri-inĩ mũthiru kwa ciangĩ 12 marĩ arĩa manyitire itemi mbĩtĩka-inĩ cia mweri mũthiru. Mũnene wa airĩtu kocha mũnene nĩwe Odongo onake nĩarĩkĩtie gwĩta Judith Auma timu-inĩ ĩno thutha wa kũhona nguraro gũkũ athaki acio angĩ 12 marĩ arĩa mathakire timu-inĩ ĩno mbĩtĩka-inĩ cia mũkondo wa mbere ũrĩa warĩ gũkũ Nairobi mweri mũthiru. The Nairobi leg, there are some areas where we went off script and went off the system and we were caught out. So I think we've polished up on those areas and the test is Montevideo to see how well we do. And in our long-term plans for the Olympic 2028 cycle is just to make sure that we expose enough young women into the squad so that by the time we get there that we are already prepared and we have a squad that can compete. This week's training, it's more of a tactical and a technical. We're just running through our plays and we're executing them much more better with much more clarity than we did in the first tournament. So hopefully heading into the second one in Montevideo, our goal remains to stay to remain top 4 and give ourselves a chance to compete to get to the 7th one in the championships. And I believe the boys are up to the task and they're ready for the challenge ahead.